Kigina kia Uwezo Fund kiria thirikari nene thukagira ikundi matura-ini no githiete na mbere gucenjia miturire ya andu aingi, amwe magikora makihuthirwo ni muturire na magethondekera mieke ya mawira. Paul Githinji ni mutongoria wa gikundi kia Visionary Visually Impaired, haha agitaririo ria andu aria mari mawathe macokaniriire na mwihoko wa kuhura njeki biacara yao na kigina giki. Tondu twanjiririe wira tutere na capital njiganu, so tukoretwo tukiruta wira ona tumathina na mbeca ici twaheo twacihuthira wega ni cigotu boost haraihu na tuthie na twenderithie project itu na mbere ya bakery. Maya maritio hindi ya mihango ya uheani wa kigina giki kuria ikundi ithukiirwo kimanjika kia mirioni 2.9 ni mũmbunge wa Kigumo Joseph Munyoro, haha aria makomba makihoywo macokagie mbeca ici. Turakimahe ceki kuringana na uria mahana, uria makoretwo makiriha na uria wira uria mararuta na uria turona magithianga. Na nie ngacokia ngatho tondu guku ikundi citu ni ikundi ironeka ciena uigirĩrĩki muno tondu nyingi ni mahotaga kuriha moya mbeca makariha. Mbeca no ithuĩ kuma rĩrĩa twaheirwo kuma 2007 mbeca icio tuthiĩte tũgĩcokagia na tũkĩongagĩrĩrwo tũgacokia tũkĩongagĩrĩrwo na mbeca icio nĩ citũtirithĩtie. Rĩu kĩrĩa tũngĩhoya thirikari itũ nĩ tuongerere kĩgĩna gĩkĩ nĩ tondũ ĩngĩtuongerera no tũhote gũteithia mĩciĩ-inĩ itũ mũno tondũ gũteithia mũtumia ũmwe nĩ gũteithia bũrũri wĩ wothe. Munyoro haha akĩhoya athuri na mbeũ njĩthĩ gũthondeka ikundi nĩguo nao mateithĩke na kĩgĩna gĩkĩ, amu namba nene ya arĩa maramũkĩra mbeca ici nĩ atumia. Athuri taguo tondu nona nacio ikundi cia athuri haha na ti nyingi, na no ndirakĩũria athuri nao tondu mbeca ici nĩ iheagwo ikundi cia athuri no metĩkĩre gũka matuĩke a kũheo mbeca icio na no cikũmateithia tondu kũrĩ andũ iteithĩtie. Twina atumia waigua magũrĩte mburoti nginya kũrĩa Thika, kwĩna atumia mekĩte maũndũ manene na maũndũ marĩa ndaigua makĩbangwo gũkũ nĩ maũndũ ma bata na ma goro. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kigumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia.